God is good all the time, and that is his nature. Kwendo kumuheka jokira kanini ora kana kamutaratara kanini ora tugukorwo tugika haha wa mbere ni kuhoya andu aitu aya a press ani mukwaya na njira tondu niho wiri wa thirikari ugukira nigetha ithuĩ tũhote kuona weka atĩ then na watu arĩa marũgamĩte kũrĩa nja mwĩtĩkĩre inyuothe kũingĩra thĩinĩ tũrũgame kũrĩa haha tũkũrĩcatũrĩ wa family members family na bishop. So wale ambao mko hapa tafadhali, hapa ni kwa familia, na waomba muweze kutafuta mahali pengine pa kusimama wale watu ambao watafanya mambo. Ninaomba tafadhali tusikizane. Thank you. Haha family yote nene mmeikara hapo. Haha naho tukwenda bishops maikare na pastors othe mwena uyu na wandu aitu aria mara awa media yothe korwo kwahotekeka na gitio murugame haria. I think it would be much better. Utafunikia hao. Okay. Hao wako pale nyuma wasimame upande ule. Murugamete murako indi tafadhali turiki muno twa. Murugame mwena uria. Hata tunaona huko nyingi muno. So tupite kabisa tusimame huko kwa kona. Reverend. Haya kituepukira tafadhali. Isuke murugame. Tuendelee mwili sawa hiyo kurudishia. Okay. Kwa heshima tusimame. Wale ambao wamesimama kwa mlango, mtoke kwa mlango kwa tafadhali. Sorry. Kuna space nene muno hali ya duga. Koguo na gĩtĩo kĩnene no tũkũrie na gĩtĩo mbere mũrango-inĩ ona kaba ũrũgame harĩa. Space itũ nĩ nini tũtingĩhota kũigana ya. Thank you so much. Angĩkorwo ndũrĩ mũndũ wa media, aya angĩ othe no tũingĩre. So God is good. God is good. And all the time. God is good. Asanteni sana. Tukite na gĩtĩo gĩa kũhe gĩtĩo ũmwe witũ kũrĩa ũtũtigĩte. Ani tũkũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre. Inyuothe mũkire nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũrerete Jesibayo naguo. Mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre. Tukuthanerie twakinya tuko na maundu maingi tondũ mũramenya ũmũthĩ tiguo mũthenya ũrĩa witũ wa mũico. Mũthenya no mũthenya witũ wa gũka tunĩgetha andũ arĩa matarĩ maretĩkia metĩkie. Twarĩkia ũguo tũgũcokia mwĩrĩ oro gũkũ nĩgetha rĩu mũtaratara ũrĩa tũgũkorwo naguo tũkĩbanga ũrĩa tũkũhurũkia mũrata witũ gwĩtwo Jesibayo. Ũguo na gĩtĩo kĩnene ngwendaga tu gwĩre tu ona gĩkorwo mũndũ tũtigwĩka maũndũ maingĩ haha tiga kũmaka twĩna mũthenya ũngĩ. Ona gĩkorwo mũndũ ndũkũheo chance ya kwaria tiga kũmaka. Nĩ tũkũbanga mũthenya wa memorial na nĩ ũkarĩria hau. Gĩkorwo mũndũ ndũkũheo chance ya kũina kana gwĩka atĩa tiga kũmaka mwana witũ. Twĩna mũthenya ũngĩ. Koguo team Madina Benago Benidia na ito tondũ wa gĩtĩo tu kĩa mbeti kũhingĩrĩria
akioya content yake no ni kumulia tuna video mwili wa kinya kiria utangioya korwo ni kwanyu turi tukoe no nawe utuke kaidi kuri family na ciana na andũ arĩa makuhĩrĩirie Beti mũno ũguo na gĩtĩo kĩnene priest Gachara mũtũigithie nĩgetha rĩu tũreherwo mwĩrĩ wa Beti haha twarĩkia kuona no kuma tũkuma tũtarĩrio maũndũ macio mangĩ. Asante tiga warĩ mwena wako kĩndũĩrĩra gũcia ngoro yakwa nĩcindiagũtire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ Gotire kendo kega igehoya jan todo bego eami guaido de tega nanekeo kore kwa eyorete wara tukana kofia tutoe igoro Oi horete nanekeo goro yako eyo ire keno nekumenya nawe we modo reuko de querer negada con inonete ora vekaga arata cheso mahi ora dia igoma comenye giaro de nazione agua copre grove igorora hallelujah for the way Kaga I'm a cook voy orete and if you're corona and you're coroyago io ire ne comenia nawe we modo igoro Wekaga magagania oi horete nanekyo koro yako eyo ire keno ekomenya tenawe we modo
Mwetekera gushoka thutha biũ. Mwetekera gushoka thutha please. Tuthogiria na mbere worship Ngai because we need the presence of the Lord in this place. Praise andũ a kamera na twamuhoa na gĩtĩo coka ithutha. Coka ithutha. Coka ithutha. Ikara ithu twetekera muika haya ke asante. Thank you. Madhani arogocwo nigetha tuhote gutwarana wega. Praise no nyende tondu twina ite nyingi nikio turera andu aitu twendete muno a content komo hota kwehera tondu family ni ingi na ite cio ikune cio marendo maikarire koguo mungihehera nigetha family ikaredi tuhote guthii na mbere family ikarite ona mwena ndireciria ni hakoragwo ite na imwe ni cikarirwo ni atu mire nginya angi marugamite tureke maikare thi aingi ni maririte muno na no mararira maheo giti maikare thi na manyitirirwo ndirona Tash na no twage guthii na mbere muno. Tash atakiri haha. Oh, thank you. Ni wega haya thikiriria please. Thank you muno chairman. Ndagiko ni wetu hora keyboard ya thikiriria twarikanira ithuothe twina kiugo kimwe ati umuthi tiguo muthenya witu wa muico na tondu uria Betty na mwiri wa Betty uhana haha ndirenda tuiguithanirie loka tuda haya thikiriria nataka tu kusema jambo moja Kenya kajalie na Gikuyu sawa Kenya kajalie na Gikuyu tugia tiriri tondu uria mwiri wa Betty uhana nginya aria turi live nginya aria othe twete thimu iguru ciothe ni cikuhorio management marauga kiugo giki makuona woete thimu iguru ciothe ni ikudirito nitwetikanirio guo na ndirenda tukumwihoya na gitio ona korwo ni mundu wanyu ndungitikira kuhane uguo kana tiguo koguo ndirenda twambiririe na live ino yakwa reka